Thutha wa guthakwo kahinda ka mieri 6 ugucanio cia Chapa Dimba na Safaricom cigakorwo cigĩtirwo muthenya wa ruciu thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mukumu kaunti-inĩ ya Kameme. Faino ya muthenya wa ruciu ya mwena wa anake agakorwo ĩkuruhania kĩrabu kĩa Gor Mahia Youth o ũndũ ũmwe na kĩrabu gĩa Kapenguria Heroes thutha wa gũkorwo makĩandĩkithia uhotani muthenya wa ũmũthĩ. Gor Mahia Youth mandĩkithirie hotani wa baitha tukwemo magithaka na timu ya Mukumu Boys thengia gũkorwo matarĩ na mũthaki mũthutha wa Dickson Omwega gũkorwo akĩonio kadi ndune. Game was tough leo. So far this has been the toughest match we've played, but tuna believe the experience is to push through. Now thank God for the results. Timu ya Kapenguria Heroes mandĩkithirie hotani wa baitha tukwemo kugerera njira ya penati thutha wa gũkorwo magĩthiĩ draw ya kũingĩrania bao 2-2 na timu ya Ombek Red Devils kuma mwena wa Nyanza. Kusema kweli game ya kesho itakuwa rahisi sana. Unajua pia opponent tunakutana nao ni sawa nao. Ile makusanya tumefanya kwa game ya leo, kesho hatuwezi kaifanya. Game itakuwa rahisi kesho. Timu cia thira cirakorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-final cigũkorwo cikĩheo kĩmanjĩ gĩa ciringi 500,000. Nake mũhotani wa final ya muthenya wa ruciu agakorwo akĩinũkia kĩmanjĩ gĩa ciringi mirioni 1 hamwe na gũkorwo akĩgatĩra mweke gũkorwo agĩcemania mũthaki Victor Mugubi Wanyama icera-inĩ rĩao rĩa wiki ĩmwe bũrũri-inĩ wa Ngeretha.